umemerekia wikindirite mumemerekia wiga to bururi-ini wa Kenya uria umemerekagia na ruthiomi rwa Gikuyu uria uikaine ta Kizia wa Kariuki na uria aingi mamue gukorwo niwe wari mutumia wa hau gabere wa Muthee Ngei riu ni atigite arumiriri ake kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria ta Facebook matukanirwo na itana kumenyithia maingi megie Kizia wa Kariuki no ngoria na gitio utuike wa subscribe like comment na ndukarikane kuhinya ka notification bell ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwago wa Mugikuyu Mumemerekia Kizia wa Kariuki riu ni atigite mafansi ake kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria ta Facebook matukanirwo thutha wake wikira gabica na wikira caption iria irauga up next tune in Inooro TV riu mafansi ake ni marikitie kuyumiria kuria comment section ini makiyuria hihi Kizia wa Kariuki ni aingira Inooro TV Riu arumiriri ake no marathi na mbere gweterera kuria Inooro TV mone kana kuni kuo Kizia wa Kariuki arikoragwo akiruta wira Africana CN mwago wa Mugikuyu nituthiete na mbere na gwika uthuthuria wigie ndeto ino na Kizia wa Kariuki turona ahota gukorwo e Inooro TV ni undu wa gukorwo ena kigocio ena kigocio kiria akarekereria mweli mirongo ere na kenda mweli uyu na nikuria roiro kugo auto gukorwo Inooro imuhostete ni undu wa kigocho kiu giake woku ni wa Africa na CN dukariganirwo uko ni kwa mwago wa Mugikuyu